Mitino ĩrĩa ĩraumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana ndĩkũhagĩria yatĩra. Aya nĩ enji a mahiga kware-ini ya Kigwe itũra-inĩ rĩa Karimoni Juja. Maiyũrĩtwo nĩ kĩmako thutha wa aruna atatũ gukua na ũmwe kũgurara thutha wa kumomokerwo nĩ mahiga hwai-ini wa ira. Watu walikuwa wameshafunga kazi na walikuwa wanaelekea nyumbani. Sasa kuna watu walikuwa wamejikinga tu mvua tu mahali karibu na mchanga. Na kwa ile bahati mbaya tu ile mchanga ikakatika, ikaanguka, ikawafunika. Kwa hivyo hiyo ilikuwa tu ni ile bahati mbaya. Kuringana na murugamiri wa kware John Mwathe, igeria rĩrĩa kũhonokia aruna nĩ rarĩngire ihiga kumana na wagi wa indo cia kũmahukuria na ihenya na kũgorera kwa maafitha a borithi gwĩtĩka mbu yao. Tulijaribu kufukua ile mchanga, tukaweza kuwatoa huko ndani. Lakini barabara yetu iko na mashimo mingi sana, tungeomba tuweze kusaidiwa irekebishwe juu iko na mashimo hata kutembea ni shida pia. Agikira ndeto yo mukode OCPD wa Juja Patrick Manyasi nĩoritie mũingĩ wĩtheme kware cia kwenja mahiga na mĩthanga nginyagia mbura ĩhogie. Oho nĩoritie andũ arĩa maraikara ngurumo-inĩ mathame matikahofanirio. Gũkũ Nakuo nĩ mwena wa Naivasha kũrĩa njui cia Karitu na Malewa ciunire na gũcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca. Haha nĩ mũkawa-inĩ ũrĩ ngumo kũrĩa ahũthĩri a barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru wa Deramere kũrĩa mũgarũ na thikũ iria ingĩ ũmũthĩ uma ndemu ya maĩ. We have already crossed because of health issues and also to make sure that we try to drain the water that is inside the stores and hopefully will return to normal. Kumana na mũiyũro ũyũ mũmbunge wa Naivasha Kihara nĩoritie mũingĩ ũthingate mĩkana ĩrĩa ĩraheanwo nĩ honge cia thirikari nĩguo gwĩthemana na mĩtino makĩria. It is really, really dangerous. And every place is water. You know what has been happening in Naivasha town. We diverted the water to the other side. I also tell Kihoto people to be very precautious. Nakuo county-inĩ ya Machakos, town-inĩ ya Athi River, thukuru wa mũthingi wa Mangeli nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda. Gũkũ nakuo Mihang'o ya ũgendi ĩgĩtharara barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Kitengela yatharara thutha wa rũĩ rwa Athi River kuna na gũtherera. Rĩu aikari a matũũra ma Kasoito na Kitengela Rulo maraikana na hau matigathererio nĩ mũiyũro. Ngiribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Ndong'o.